It is so annoying a university that teaches management at the level of PhD cannot give us an organogram. There is no way we can say we don't have an organogram. Nĩ ũrugarĩ gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo na ũrũgamĩrĩri wa University ya Nairobi kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkinyĩtie ĩkĩenda gũcokerio ciũria igũrũ rĩa ũrĩa kanjũ ya university ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa macacĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũria kĩgiĩ gĩturwa kĩa abithaa mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kana COO kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Brian Ouma ũrĩa komishoni ya kũhũrana na ungumania yendekithĩtie oerwo ikinya gũgĩtuĩka maratathi make ma gĩthomo ti makinyanĩru. EACC, it wrote a letter requiring the university to take or the council to take action at two levels on the position of the chief operations officer. Nĩ gĩikaro kĩagĩte gũkinyanĩra thutha wa amemba a kanjũ ĩno kuoneka mateharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gũcokia ciũria iria morĩtio. The issues that came up was the issue of management, that the council was running the university using an illegal entity that does not follow the Universities Act and the university statutes. Icera rĩa kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya gĩthomo gũkũ university-inĩ ya Nairobi rĩhanĩte ta rĩkunũrĩte kamũkebe ka woru wa maũndũ marĩa matagĩrĩire makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ, ũhoro ũrĩa ũroneka kũnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩa aruti a wĩra university-inĩ ĩno. Councils are only here for a couple of years. We should not allow any council to sink the University of Nairobi. They are dispensable. The university is not. The chaos in the governance of this university has been orchestrated, I would believe also, from people outside the university. University of Nairobi has a lot of assets and resources that are under threat. Those three positions of deputy vice chancellors, which were ended by professors of this university, were put aside to create the illegal position of COO without following the laid down procedures. This gentleman, who is now holding the position of COO, how did he get in the first place the University of Nairobi? Ciũria ici ciothe ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ makoretwo magĩtwarithio yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi nĩcio kanjũ ya ũrũgamĩrĩri ĩratanywo kũrehe anja nginyanĩru mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarĩirio aramithi kiumia kĩroka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.